Kimure gĩtikĩanjĩrĩirie ũrĩa tũtarĩ nginya tũrageithania rũcinĩ rũrũ. Good morning. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Nĩtagwo Michael Njenga kũrĩa gwitũ mwĩ mũtũma njĩta Njenga wa Mbũyũ. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri, mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ, handũ wa arũma. Arũme kwĩna mbu nĩ rwĩmbo rwainirwo, no ona rũkĩinagwo nĩma gwa kahinda gaka arũme kwĩna mbu. Kuma njũragano nginya andũ kwĩyũraga, nginya andũ gũkorwo makĩingĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo njohi mũno. Arũme kwĩna mbu. No kĩũria kĩnene nĩ tũgwĩka atĩa tũkĩrie mũndũrũme, tũgwĩka atĩa tũcokie mũgambo wa mũndũrũme, tondũ rĩu gwa kahinda gaka nĩ ta ũthiĩte. Tũgwĩka atĩa tũririkanie mũndũrũme atĩ we nĩwe mũgongoni wa mbere wake we mwenyewe, wa kerĩ wa nyũmba yake. Ũgongoni na kĩgongona kĩa mũndũrũme tũgwĩka atĩa tũgĩcokie. Korwo nyuma haha na athuri a Ũgĩkũyũ, a Kĩgoci wa Imĩri, a mũthuri ũgwĩtwo Dr. Nyamũ, a mũthuri ũgwĩtwo Joseph Kaguthi, you know, PC, mũthuri nyendete mũno mũrata wakwa. Nĩ tũngĩamũhe ũhoro wa mĩgambo ĩtano ya arũme. No tũgĩkarĩkia tabarĩra ĩno no ngũkorwo ndĩmũgweteire mĩgambo ĩtano ya arũme. Twĩna Apostle Wainaina. Good morning my brother. Thank you sir. Wĩkwega? Wega na mwathani. Ũra UK kana US? Nĩ rĩngĩ nĩ ndimenyaga kũrĩ ũrĩ. Ya UK no nĩ ndĩragĩũkire. Nĩũracokire? Ira nĩ ndathĩte kuona mũthuri. I was very encouraged by the way. Why Waira? I was very encouraged tondũ ndarĩ na athuri akama. Tuthiĩte kuona mũthuri mũrata witũ wa nyũmba itũ etagwo Wabida. Na nĩ arĩ na kaũndũ kidogo gacanjari, no rĩu nĩ agĩũkĩrĩte mũno. Mũndũ kũnyumagaria nginya kĩhingo-inĩ nĩ mwega ũcio. Nĩ kũnyumagaria nginya kĩhingo-inĩ ũcio nĩ mũndũ mwega piũ rĩu. Twagĩthiĩ gwake na mũtumia wake. No kĩrĩa kĩra encourage mũno nĩ kuona arũme akama St. John Mwĩmuto macokanĩrĩire gũka kũnyitĩrĩra na kũhoera ũmwe wao. I was so encouraged. That's nice. I was really encouraged. So congratulations kuri matongoretio ni chairman wao etagwo Maina wa Njonjo. Congratulations. Nĩ mũrarutire wĩra mwega mũno. I was very encouraged. Na no kũu nokuo twakĩna Wabida na mũtumia wake nyina Wabida na tata witũ wĩtagwo Wanjikũ wa Wainaina. Wainaina no andũ ũngĩ. Mara kũu nokuo ndakorire nĩ marĩ mbegũ cia mandathi. Ndiũkahanda mara ndakĩrĩa mandathi na ndakua mbegũ. Ndakenire mũno. Maramũgeithia. I was very encouraged and touched nĩ arũme gũkorwo atĩ arũme nĩ mekwĩrutĩra gũthiĩ kuona ũmwe wao na kũmũnyitĩrĩra. Mageithie rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri. Marĩtwa makwa nĩ Apostle Peter Wainaina. Niĩ nĩ Bishop wa kanitha wĩtagwo Blessed Hope. Na ndĩna gĩkeno mũno nĩ gũka twarĩrĩrie topic which is in my heart, ũhoro koniĩ arũme, mental health ya arũme. Na nĩ thank you mũno Michael, thank you nĩ ũndũ wa mweke ũyũ na Inooro TV mweke ũyũ wa gũka kwaria ndeto njega ũũ. Ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria na ndũkaume hau tondũ kwĩna maũndũ mega tũkwaria. Thank you. Tumio no agĩrwo mũmenyane mũno nĩ my sister. Etagwo Kavui. Nĩguo. No marĩtwa make bande nĩ Dr. Susan Gitau. Susan Wambui Gitau. Nĩguo. Niĩ nĩ ndĩmũnanagia ngamwĩta Kavui. Okay. No mami etagwo Wambui. Rĩtwa rĩu nĩ rĩtwa nyendete mũno. Nyonete ũguo. Rĩu ona kũrĩa ndĩrathiĩ makajĩtwo Kavui. Kavui. Kamera rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui. Na no ũrĩa tũrĩ andũ aingĩ ũrarĩ US. Na US kwa lazima na andũ anyu. Mbugu wa Kamondia. Kamondia. Ni na nĩ kũrĩ kũu Mbari ya Njenga
Njenga Rose Njenga me kuria inju ni marona ni mara hostite ku kanitha wa Pendo wa PCA gawe kaine muno brilliant ai ukwenda uthikuru ga ni dauma kuu njokaga ngacoka uguo ngathie ngacemania na Bishop Govia Bishop Govia no Anglican kuja Anglican ni nene ku ngaikuruka nyingi ngathi ngacemania na Father Kimani nuko ko interdenomination no rukuria Missouri ndiraina kiungano gitagwo Vitendo for Africa maroraga maswala ma immigrants othe aria mathiite ku ni kuri yo culture shock ndina maria aramenyo ria ndego na ni ui riu kona koni ciana ciao tugakiuga ciana ici ri cina o America na cina o Ghana o Kenya o kuria kungi na ciingira macukuru ri ona iciareirwo America ri niguo imenyaga nyingi anga ndiri full American na ciana icio tugacoka tukarora tukona ciaria wa ingiri okorwo wathire ku wi mugima ri mawira mari ukuruta maingiri ni maria ugukora determined no ru ndari kukwira ciana ciao ni ciagirwo ni kumenya riu ci citizens a America ni magirwo ni gucize all the opportunities that are in that country na ndiraigua na ihinda riega muno ndirathi kuria Boston na kuria Boston na ndiragithire kanitha wa Catholic witagwo St Roberts kuna ndiraikoro andu nao makui Boston ni bari tu na wakiyo Boston ole nigucia kuhindi turithi uguo mwagaikia mundu wa mental health muhunjia nake kiugo gikubatara muno tono ku ni mauma nginya gatagati wa mitha gatagati wa service agithie ki masa wira riu nugetha tu magiteithio ni atia nginya uhoro wao kurikirana ungai wao no ya mundu ndagagithiurite andu ni aitu acio ona mathi ku ni aitu na ninge ndakena muno ni kumenya ni uthiaga ora ri UK handu hothe ni ndenga ndathi ndiaga kuheana huduma yakwa na ndithia kumera ati ni biashara ni ndiraruta tondu ni aitu tondu yako ni biashara yake nguire tutiteithia andu nima that is the truth uraria ma tondu wona wamekira ati umere wathi ku kumanihia na reke ngure makongoro ciao cie nditu ni tondu moyo guku tukotwetereire dollar na pound na ki guku na euro na ni gwenda na ni njugaga ringi na ringi mbeca cia andu aria ni macionaga na ruo muno koguo wewe guku Kenya na kuria guothe ungikorwo waheo euro ya mundu pound ya mundu dollar mamihuthere wega tondu andu acio kuu nikuo tuga marutaga wira ta bengi mundu wa bengi aheagwo kiria arutira wira ona andu acio mekuja na bari ya Rose Njenga ndakena muno ni inyui na muthi na mbere kunyitirira ciana icio ningenete ni Rose Njenga kuria ni psychiatric nurse koguo no mental health expert na akerutira na twacemani nake hindi ya covid ni ndiamui na no wakwanyu acio ni andu acio anyu athikiriria na ingira classes ciakwa online Kenya ri covid andu makihingirwo nyumba twamenya no guo koguo ndathi kumucera to ni anjariire Kenya maigana no ndiramwira ndingienda guka bururi ucio nje uria muikaraga itekweana huduma ya na ndirage na ihinda riega muno those two states St Louis Missouri na Boston kaiwa moya murathimo muno Alex Guno na Robert ku na ithe wa boys muramenya ngai amwike wega na muthi na mbere na munjitage kaingi ninde munengeraga my mother muthuri uyu niwe mami nake athome kuru you see ka counseling psychology riu no eringi twaigua ndaigua neta nemereiro dia ngakomo hau gitiini tukaria ngiuma ku hatiri undu ta ina wa mundu muthuri ugitwo Kariuki wa Njeri ni etagwo Njenga wa karibu sana. Asante. Wikuwega? Ndikuwega ni. Guku ni ku Inoro. Na ithuĩ no kwaria twaragia. Hatirĩ ũndũ ati munene. Geithia erorero cine ruru. Wambere nyambe ngucokerie ngatho Michael Njenga. Karibu sana. Na ndakena nĩ gũka Inoro. Na ndakora gũkũ nĩ kũndũ kwega. In fact nĩ ngenaga mũno na Inoro. Asante. Tondũ namenya Michael tweciragia niĩ hakwa hingo wari citizen ndeciragia Michael nĩ mũjaruo
And we thank God. Ndore wika. We thank God. Ngako uja by the way ngumoigaga. We thank God ndu wa Royal Media utociaria Inoro. Tondu hau no twamenyerire Michael Njenga okaria athi guthoma news. Ukaragia gikuto kemenya ni kweli Michael Njenga ni mugi. Nema. Titago kari kwa Njeri. Mwitu ni itura ria Gathungururu. Gathungururu ĩ ward ya Kimoro Wempa Amaragwa thiini wa kaunti ya Murang'a. Na wambere nyambe ngeithie mwiroreri tondu ame kuna andu aingi muno maratwirorera especially kuria gwitu mucii nĩ kuna andu maratwirorera na nyambe ngeithie mutumia wakwa ucio nĩ ngwambĩrĩria kũgeithia tondu nĩ nyendete muno na njugaga in fact njugaga mutumia wakwa nĩ muthaka muno thĩinĩ wa thĩ ona hatirĩ ũngĩ Michael Njenga tondu no ndakirĩte wakwa nguga wakwa nĩ muthaka tondu o he mundu ri he mundu wothe guti mundu uhikagia mundu muru kuna wa mwendire tondu wari muthaka koguo nani ndendire wakwa tondu ni muthaka koguo no ndi mugani etagwo Triza Wambui na twana twakwa ndimageithie muno njoke ngeithie Njeri uria niwe maitu munjiari tiga niwe mama mahau nginyite dio igire ugatia koguo ndimageithime haria mari na itura ritu ria Gathungururu njuge muthenya wa muthi by the way gwitu kwina mathiko mekuo na nitukoretwo na mathiko for the whole of this week from wira up to Friday rucio gukoretwo na mathiko tariu muthi kwina mathiko me handu na nyambe njuge pole o magethia na mbere thengi muno Mike asante na karibu sana tukiharĩria nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno ndendirwo mũndũ ũgwĩtwo Kariuki wa Njeri nĩ mũtorania nĩkĩ ũtoretie ũtorania wakwa warĩ Mike Njenga nĩ ũhoro wĩgiĩ meciria ndĩreci tũraria ũhoro wa mental health na thĩinĩ wa ndĩta mũndũrũme kwĩ maũndũ marĩa makoraga arũme na toria wambĩrĩirie kuga uiga kwĩna mbu arume kwĩna mbu na nĩ maĩkuo nĩ tondu wa arume aingĩ thaa ici mena thĩna wa meciria na nĩ makoretwo makĩgio mũno meciria niĩ wa mbere nyambe njuge ndĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magereire maũndũ maritũ na maũndũ mangĩtũma meciria mathũkagia meciria wa mbere nyambĩrĩrie na kuga niĩ ndĩ Kariuki wa Njeri ndagwĩta Njeri toria nawe uga Mike Njenga wa Wambui ni kumaanisha nie nawe ni turashia denominator imwe ya kindu gwitwo turetwo ni manyina maitu so ndigwiciria Mike ni uyi muturira wa mundu akirerwo ni muciari aika especially muciari wa mutumia he maundu maingi tugeragira ona we ni njuni ugeire maingi muno he maundu maingi tugeragira guthoma nyambiriria haria ithu tuciaritwo turiana tumiruthi tatu na kairitu kamwe na kairitu no kanini koguo gwitonirie mukuru na ndi mukuru guo ni ukorora nyambe njuge maitu ndari handu ari andikwo agatuika atiri maitu haria ri so ni twekoraga tumathina tuingi muno especially horo wa guthoma Mike reke ngwire ne ngugira ha ne ndu ingi muno matoi ni ndaigirire class 1 di 10 years the 10 years ni tondu waki mami witu ndangionire kindu ndangihotire guthomithia tondu hingo cukuru cia kirihagwo nie ndi product ya githomo kia mundu gwitwo Moi wa Kibaki tondu hau niho ndonire riu no hote guthomera ngigia mwihoko riu ngithie cukuru riu ngiambĩrĩria hau uguo so my mom nĩ struggle muno astruggle na githomo astruggle ndarĩkia class 8 ndaingira secondary ndathoma Mike ndathoma na thengi ku Ngai tondu ndakinyitire ndakinyitire na ni ari njega tondu yakindeithirie ni ndahotire guthii hau guo mbere no mam athi acie barua mutumia ucio nyambe ndimurutire ngobia muno tondu mutumia ucio no wabata riria ndarikirie secondary ngithii nie ndathire college na ndathire kundu gwitwo NIBS na ngithii ngithoma ngika kothi ndeciria ona ni ndekite kothi ya journalism ndekire journalism and media studies so ngika no ndaikaga riu na struggles ndirathii uguo nga rigi feed ni agire ngegoto but Ngai ni mwihokeku tondu no ndarikirie ma na ni njokagiria nginya andu itura ngatho muno tondu ni manyitagirira nao
nĩ mathia makona rĩngĩ kwĩna tũmathĩna tũrathumbũra na makanyitirĩra so ona ndĩmacokerie ngatho rĩrĩa ndarĩkirie Mike rĩrĩa ndarĩkirie cukuru reke ngwĩre rĩu hau rĩu no mĩaka mũndũ akiuma thukuru auma rungu rwa mũciari hau rĩu no amenya harĩa mũtũrĩre wambĩrĩria rĩu hau no mũtũrĩre wambĩrĩirie rĩu ndauma cukuru ndikarire mũno no ndakirio mũkũrũ ndarĩo mũkũrũ koguo niĩ ndarĩkia cukuru ngĩka kĩgeranio gĩa koguo kuma ũndũ wa mbere ndaikara hanini ndianinire mwaka ũmwe Mike ngĩgĩa mũtumia Kai ũteithia andũ aya atĩa nakĩmenya rĩu nĩ mũhiũ tatumia kĩhibirania Mike ndio mũkũrũ ndarĩkia cukuru form 4 ndaumire ndĩna 22 years okay so ndona ndĩ mũkũrũ so ndĩ mũkũrũ niĩ rĩu ndarĩkia college no ndahikania okay ndahikania no ngwĩciria rĩu nguga atĩa nĩ kũguthũrwo nĩ mawĩigwi ma mwĩrĩ nĩ manguthũra nĩkĩmo matũma njĩke atĩa niĩ ndengere hau no gĩka wega ndahikania na mekũrĩa tene tugũkoroka Mike nĩma niĩ ndakĩgĩa mũtumia reke ngwĩre Mike hau niho ndambĩrĩria rĩu niĩ ndauga mũtũrĩre rĩu ndarĩ na expectations nyingĩ mũno by the way ngiuma cukuru cia kĩhiko ona ti cia kĩhiko Mike nda expectaga niĩ ngũrĩkia thukuru njoke nyone wĩra kwanza hingo ndakĩrĩkirie college ndathiĩ attachment rauma ndaugire bas rĩu ndona wĩra rĩu reke ngwĩre na nĩwaigua ndagĩa mũtumia rĩu nĩ ndĩretha wĩra nĩ wagire Mike nĩ ndeka atĩ nĩ twaikara reke twambĩrĩria rĩu ndakĩambĩrĩria majukumu ma mũthuri mũciĩ nĩ kũrendwo gĩa kũrĩo nĩ kũrendwo kĩ ndĩrakuga Mike nĩ ndambĩrĩria gũ-struggle cibarũa nĩ ciagire ndĩraumĩra ũguo ndaumĩra ngathiĩ ngetha kĩndũ kuma rũcinĩ nginya hwainĩ Mike ngainũka ũguo itarĩ kanyamu ngacokeria andũ arĩa matũhea cibarũa tondũ by the way mũtumia wakwa nĩ athiaga ũguo na agathiĩ akonaga kĩbarũa rĩngĩ akahe tũbebe agoka na tugathĩa hwainĩ ngĩũka ara expect nĩ gũka na mboga ngĩkinya ngakora gũtirĩ kĩndũ ngĩkinya kũu gakora ndinoka na kĩndũ onakĩ gũthiĩ kũnjũria ngamwandire na mũtumia ũcio kĩrĩa Mike gĩtũmaga ndĩmũtĩye na hingo ciothe ndathiĩ ngaria ũhoro wake tondũ mũtumia ũcio yanyitĩrĩire mama ona ndathiĩ itarĩ na kĩndũ matwathiĩ Mike nĩ twaga ikorobia ũguo tukoya ngima tukarĩa na ndarie na nginya mũthũ ndarĩ ona niĩ ndarĩ njiganĩra ndarĩ anjĩra atĩ sijui twathire atĩ ndakũnyitĩrĩire ndekire na no nyambe njĩre atumia haha ũguo mareke tũnyitagĩrĩra athuri aitũ either na kĩndũ kana ndarĩ korwo mũtumia ũcio nĩandekirie korwo mũtumia ũcio ndani encourage rĩu hau nginyĩte mandingire hau Mike so hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga noigua rĩu ndĩ broke by the way ndageragia gũtwara maratathi niĩ ndaumaga mũciĩ ndĩna wĩtĩkio ngauga ngaingĩra gũkũ taũni ngaingĩra gũkũ Nairobi no ngathirũkia maratathi ona gũkũ nĩ ndehete ngarehe maratathi makwa ngacoka ngainũka ngauga no ngwĩka atĩ arabu reke ngwĩre rĩu ndokaga ngainũka ndĩna mwĩhoko tondũ nderwo wĩra nĩ ũkuona no gũkinya ngageterera ngakora gũtirĩ kĩndũ kũrathiĩ rĩrĩa ndathire rĩu harĩa station yaritũhĩire ndathiĩ ndatuĩka very broke na ndatuĩka desperate ndona rĩu haha hatirĩ na ũndũ ũngĩ he handũ thĩinĩ wa maandĩko nĩthoma maandĩko na ndĩmwĩtĩkia ngĩthoma he handũ ndathomire maandĩko ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Elijah hingo ĩrĩa ateng'eririo hingo ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jezebel oragithirie anabia Ngai mũndũ ũgwĩtwo Elijah akĩmorĩra kũrĩa werũ-inĩ he handũ athire agĩkoma rungu rũkamwĩthia akĩra Ngai rĩu njũraga njoya rĩu handũ hathĩnĩke ũũ rĩ tondũ ndĩragethwo nĩ gũkua ndĩragĩkua rĩ na gũkũ ndĩ werũ-inĩ rĩ ndũnjoe rĩu ndĩkiume na niĩ ngĩkinya handũ rĩu ngĩra Ngai niĩ nderaga Ngai tondũ rĩu ndĩrona rĩu niĩ ndirona kana mũndũ ũngĩndeithia ndirona Ngai kangĩndeithia ndĩrona Ngai onake kariganĩirwo nĩ niĩ na ndĩ mũhonoku ngona rĩu Ngai nĩariganĩirwo nĩ niĩ so ngera Ngai njũraga Ngai ko tangĩkĩnjũraga rĩu ndĩkiume muoyo but mũtumia wakwa nĩ encourage biũ na Mike gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ wĩtĩkĩtie ndarĩ na mũrata fulani mũrata wakwa ndetĩkĩtie mũno na njikarĩte ũguo tũikarĩte handũ akĩona ũrĩa ndarĩ broke
mutumia wakwa was very shaggy. Mundu cio akinjira twike uguo ri reke ndumbu tukurorere mutumia uyu tumwikirire tuguthondeke gacuiri kimura ni sawa mutumia wakwa agithondeka gacuiri but guthondeka njuiri gutiari na thina riu kaundu karia kaumirire thutha-ini niko kari koru muno tondu tiga gwiciria uguo eciria maiki ninde toiga tukora ninde toiga tukora riria mutumia wakwa athondekire njuiri maiki ri nĩ twathire tũikara ndagĩthondekithio mũthĩ the following day handũ twacemanagia na athuri acio nĩ tũikarĩte thĩ na ũguo rĩ mũthuri ũmwe mũthuri ũcio akĩaria kaũndũ kiuga nĩ wega tũnyitanagĩrĩre nĩ wega tũnyitanagĩrĩre ona mũtumia wa Kariũki rĩ nĩ tũramũthondekithia njuĩrĩ we hingo ũgĩra gatagatĩ ga athuri ma ndakona mbĩmbĩkire ũguo ngiuga mũtũrĩrĩkie thaa cigana ondia mwarĩirie kũinũka ndathire ndakinyira muciĩ ũtukũ nderire mũtumia ndwakoma njuĩrĩ ĩno ũkwa kũmwenja kũmĩambũra twamĩambũrire yothe ũtukũ ũcio gũgĩkĩa kĩroko ndarĩ na njuĩrĩ ĩyo tondũ nĩ ndanĩkwo nĩ mũndũ warĩ mũrata wakwa mũndũ njĩtĩkĩtie Mike waigua ndigiuga mũndũ njĩtĩkĩtie nĩ mũndũ njĩtĩkĩtie auga ndũ wega tũnyitanagĩrĩre na mũtumia wa ndungata ĩno athondekithirie so ũndũ ũcio nĩ wandurire kwĩragwo gũtirĩ mũndũ rũme nyina wa ũrĩa ũngĩ ona maũndũ mamwe ũiguaga makĩario tarĩ itherũ arũme nĩ tũĩ tondũ wĩhokaga mũndũ rũme wĩcirĩtie piũ atĩ nĩararũgama nawe ũiguaga gũtirĩ mũndũ rũme nyina wa ũrĩa ũngĩ ndirakena tondũ nawe wa maitũ taniĩ na nĩ ndĩ wa maitũ Njeri ndĩ wa maitũ Njeri maitũ wa mũndũ nĩwe ũngĩkũrĩrĩra nginya ndagĩka ya mũico no mũndũ rũme watuĩka nĩ agũthondekithirie ona acio nĩ agwĩkire wega wakwĩrire kwĩ ũngĩ ũngĩteng'eria makĩria ũngĩteng'eria makĩria makuga auge rĩu ũyũ nĩ witũ ona he mũndũ ũratũtaria arauga rĩu watua kũgũrana tia gũthondeka WhatsApp tondũ wagũranĩrwo nĩ andũ rĩu mũtumia ũyũ gũtuĩka nĩ witũ no nĩ Gĩgĩkũyũ nĩguo Gĩgĩkũyũ ũngĩnjĩta njikĩrĩrie ngũikĩrĩrie mbũri ndũkananjũrie ũngĩkora nderete gwaku mũndũ agũranagĩrwo nĩ ithe kana rĩngĩ kũharaganirie ũguo gũthũkanĩre mũno ũhoro ũcio wa WhatsApp gũkũ atĩ ndĩrenda mbũri ndathi kũracia mũndũ agũranĩrwo nĩ ithe no ngondũ agũranĩrwo nĩ thoguo ta ithuĩ ũguo matakĩrĩ ho ũkagũranĩrwo nĩ mũhĩrĩga no gũtirĩ hĩndĩ ingĩta athuri haha ndĩmere njikĩrĩrie ingagũra rĩu tiga tũtakĩrĩ ũhoro-inĩ ũcio mũno arĩa megũranagĩra nĩ ũrĩa ũkũrĩgũra mũtumia wa kerĩ ũrĩa wĩtagwo Nyakĩambũri rĩu ũcio nĩ ũkwĩgũranĩra ũcio no waku no ũrĩa wa mbere na nĩkĩo atateagwo ti wakwa no wa mũhĩrĩga no nangĩ Nyakĩambũri thiwĩgũrĩre Nyakĩambi ũragũragĩrwo nĩ thoguo na mũhĩrĩga no nangĩ hĩtĩria matu igũrũ akagĩrwo o kũu thome wake ũrorete na bara akerwo ũcio nĩ mũka wa ikamba nĩ ikamba nĩrĩo rĩakĩrĩ na long distance train rĩkĩhĩtũka rĩgakiuna iru koguo no mũtumia wa mbere ndwagĩirwo nĩ kwĩgũranĩra we mwenyewe na ndagĩirwo nĩ gũteo nĩkĩo ndakwa tũgũthiĩ mũno nginya USA tũkamenya nĩ marabatara ũgũtirĩ haha ha maũndũ marĩa rĩu wakĩgerera rĩu nyambe njoke hau Mike ona kaba ũguo anjĩrire tondũ korwo ndakiugĩire hau no korwo nĩangĩagĩtiroterũkire na hau nĩangĩathire ikinya rĩu rĩngĩ na hau ũguo gabere nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ ndarekire hakinya hau rĩu nĩ ndoka twambũra njuĩrĩ ndeyũmĩrĩria ndehe hinya mũno ndauga mama ndikanyitĩrwo na mũndũ rĩngĩ especially mũndũ rũme mwenzangu tondũ mama ndigwĩciria
ndirona uria Mike ungideithia na nĩ kuona ndĩ na thĩna ucoka ukawanĩke thĩna wakwa kũu ti kũndeithia ona kaba ũtangĩndeithirie tondũ mandĩko moigĩte ndũkareke ũrĩa guoko gwaku kwa ũmotho gweka kana guoko ũrĩa gweka kwa ũmotho kũmenye tondũ nĩ gũteithia wateithia. So kuma hau ũguo niĩ ndeheire hinya na ngĩra Ngai rĩu niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ waku niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ waku na ndĩikaraga ũrĩa we ũbangĩte tondũ ndingĩhota gũcenjia. In fact he handũ ndathomire na kiugo na kaũndũ kau gakĩnyũmĩrĩria atĩ kĩndũ ũtangĩhota gũcenjia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku gĩtikana kũhe stress. Angĩkorwo ndingĩhota gũcenjia situation ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wayo hatirĩ bata wa gũtinda ĩkĩhe stress tondũ ĩkũhe stress mwisho ĩnjige thĩ na ngũmũtiga gũkũ na Ngai atiga Ngai na Ngai ndanga gũtigwo arĩ o Ngai. So ngĩkĩhe hinya ngiuga niĩ nĩngũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa. Ndoka ndagĩa family nĩtũgĩire mũtumia twoka nĩndakĩgĩa ciana na Mike ndĩna ciana igĩrĩ. Ũmwe etagwo Prince Ndung'u thaa ici ge thukuru ke grade 2 ndĩna kangĩ getagwo Ephraim Karanja nako ke PP1 rĩu nĩ moka no ririkane ndĩ first born mami witũ ndarĩ na mũthuri so hena ciana ingĩ ci thutha hena mwanake ũrathoma hena kairĩtu kangĩ ge cukuru bado rĩu ndĩrenda ũrore niĩ ndĩrategemerwo rĩu nĩ tani mũthuri wa family ĩyo jukumu ni ya gũikarĩra rĩu nyingĩ rĩu nĩ anjikarĩra rĩu nĩ nyũmba igĩrĩ hena yakwa na ya mami witũ ririkana ndirĩ wĩra Mike he handũ ndakinyire nginya rĩu ngarigagwo atĩrĩrĩ gĩthomo gĩkĩ ndathomaga gĩakĩ gĩkandeithia kũ gĩkandeithia atĩa ũyũ nĩ thĩna wa ndĩa ndĩna maratathi me nyũmba ngwĩka atĩa nĩ ndĩrathiĩ ũguo ngathiĩ rĩngĩ ngaga kĩndũ no ngĩikara handũ ndaikarire thĩ ũguo ngiuga aca rĩu ũrĩa ngwĩka niĩ ndigũcagũra wĩra wĩra ũrĩa ndanyita nĩguo ndĩrutaga tondũ mwana wakwa ndekũrĩrwo hwainĩ arenda irio ndĩmũrutĩre maratathi marĩa certificate marĩa makwa ndĩmũnengere arĩe atĩ ndĩmũenyũrĩire iratathi rĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩrĩa arathomire yani ndĩra make sense so ngĩtua matua ngiuga niĩ ũrĩa gũgũthiĩ kĩrĩa harĩa haumĩra hau no ndĩthiaga na andũ by the way ndambĩrĩirie na wĩra wa mjengo ngathiaga mjengo twathi na andũ nginya yani andũ makanjũragia nginya ũthomete ũguo uroka mjengo rĩu kwosa ndaigua gukosa ngamba ngoithia thĩma ngahũrĩka tondũ rĩu nĩ andirikania nyuma na kĩronda kiuma kĩhonu gĩkũhona thĩinĩ wakwa no rĩu ningĩ no ũka gũkĩarũrania nĩ wagĩcokia werũ rĩngĩ but ngĩ-encourage ngiuga inyuĩ no kwaria mũkwaria no mũtũrĩre wakwa mũrĩaragia but mũtingĩhota gũcenjia. By the way he kiugo ndaiguĩte na kĩu nĩ kĩaplayaga mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre he kiugo mwarimũ anjĩrĩte arĩtie form 1 tinieraga but atwĩra twĩ kĩrathi agĩtwĩra people will define you in many ways but they cannot transform you to be what they want. So niĩ rĩu ndathikagĩrĩria ngĩtua matua rĩu mamũriugaga mũrĩnduga marĩtwa marĩa mothe mũkwenda mũkari ũrĩa mũkwenda but I will never change. Rũgamĩra hau. Thank you. Rũgamĩra hau. Kabui mũthuri ũyũ tũrutanĩte kũnene tũrĩ arika na mũthuri ũyũ naigua nĩ mũndũ wa Nyeri na ndĩ mũndũ wa Mbui twathomerwo ũtungata rĩ nĩ twagereire kahinda karitũ mũno twatungatire under you know arĩkia ũtungata gũthomera ũndũ ũyũ wambaga gũtungata angĩ and you have to be under an umbrella na nĩ twenyũrana twarĩa chips ĩmwe andũ hakuhĩ mũgwanja nĩ ndirikana tũkĩoya speaker kũrĩa JCC na FM tũgĩka sound na kwaga fare kwendaga kwĩra mũthuri ũyũ niĩ ndarĩkia class 8
Gĩtĩ ũkĩaria tũrakĩaria. Nĩ kwaria tũraria ũhoro wa thuri. Na thuri mahote kwaragia. Na andũ aingĩ no ikare hau mũciĩ, ũrore tũikarĩte haha, wĩcirie arĩa na nda icio ciao nene. Egũtũkora ciatũkora. Wĩcirie twaciarirwo nacio. Mahanago. We nĩ ndaĩ gwaku ndona Kabica gakwa. Mũndũ wa Ngai nĩaugĩte anene. Ndarĩkia class 8 rĩ. Nĩ ndetirwo thukuru njaga we. No mami akĩremwo nĩ kũrĩha. I think it was about nĩ ndoirie marũa mau mũciĩ handũ. It was about 32,400. Magana mana ma ndoo. My mom Wambui, she walked from Mwimuto all the way to Parklands High School, Maguru. Agĩthiĩ akĩaria na mwarimũ akorire kũu wetagwo Mrs. Ndege. Mrs. Ndege arora maratathi akĩmwĩra ũyũ ona aragĩrwo no ũkorwo cukuru ira. Niĩ ndaingĩire form 1 mweri wa gatatũ, first term ĩgĩthiĩ gũthira. Na ndaingĩire thukuru with lost and found uniform. Niĩ ũrona njĩkĩrĩte nguo ici haha. Nona gaka ingĩkora nkambe acigana rĩ. Ekũgũra kamũroti o handũ. But I got to school with lost and found uniform. Mĩaka yakwa ĩna hĩrĩa ndaikarire kũndũ gũgwĩtwo Parklands High School. Ndarĩire na meal card ya mwanake wetagwo Leonard Mbogo. Hihi muoyo. Arĩ okuo, a good friend of mine. Hatirĩ ũndũ itangĩkĩra mwanake ũcio tondũ nĩ mwanake wa rika rĩakwa no rĩu akĩrĩ mũthuri. Wonderful guy. Mbogo nĩ athũkagĩrwo nĩ irio. Maguta koguo arĩaga canteen. Arĩhagĩrwo nĩ ithuĩ ũguo. Mr. Macharia mũthuri mwega mũno. Tũthiaga gwake na haha Mũrang'a. Agoka nengerete meal card ke. Koguo kasira mũndũ agĩgatuĩka kĩndũ. Njuga ũngĩkana na mũndũrũme atiranĩtie mũithikiri mũtĩ-inĩ akũhe history ya ũrĩa mũithikiri ũcio awonire no kũrĩra ũngĩrĩra. Tiga rĩu mũithikiri. Mũndũrũme angĩkana akakĩoro mũciĩ akũhe history ya kĩoro kĩu. Mchungaji, reke ngwĩre arume kwĩna mbu. Kwĩna kĩndũ kĩmwe ngwenda kuga gĩaku. Hĩndĩ ĩyo na kwarĩ na maũndũ mau ithuĩ tuonaga ũrĩa Sonko. Eka ũndũ weigaga kinya tũka transformation. Ũguo arauga nĩ njũĩ ũhoro ũcio no eka ũndũ eigaga na akageria gũikara tukonaga ta mbere mũno no rĩu tuoĩ mathĩna marĩa twageragĩra all of us. Na no gũkũmĩrĩria gũkwĩra ona rĩu ũrĩ handũ ũthiĩte na no ũgũkinya tondũ korwo no tũhote gwĩtĩkia Ngai na kũmenya maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka twĩ ta arũme. Tondũ kĩndũ kĩmwe Njenga ngwenda kuga haha. One of the thing kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte tũkorwo twĩna thĩna wa arũme thĩinĩ wa Mũgĩkũyũ tondũ tũrarĩrĩria ũhoro wa Mũgĩkũyũ rĩu. Nĩ tondũ nĩ twakũrire tũkĩragwo mũndũrũme ndaugaga mbu. Mũndũrũme ndarĩraga. Mũndũrũme ndathiaga kuonania mathĩna make. Rĩu tũgĩkũra tũkĩhingagĩrĩria maũndũ maingĩ mũno. Na rĩu twakũra ũguo tũgakorwo twĩna emotional tũgakorwo twĩ damaged mũno. Yes. By the time ũroka kũhikania rĩ wĩ mũndũ very angry, very bitter, ũkirĩrĩirie maũndũ thĩinĩ waku. Nĩ rĩu ona makiuma rĩu mũndũ ũyũ woka handũ atuĩke friend yaku rĩ atuĩke mũrata waku rĩ agakora mũndũ mũtihie mũndũ ena ironda Tũnyamũ. rĩkĩo mũtũinagĩra mũgatwĩra twĩ nyamũ. Mũndũ ahikĩra nyamũ ti mũndũ. Na athũkirio nĩ society nĩ ũndũ wa mĩario na maũndũ marĩa twarutĩtwo atĩ mũndũrũme ndarĩraga. Ũrarĩra atĩa we wĩ mwana kawĩ kairĩtu we ũgagĩkira na ruo na tũguo ũguo tũrauga tũrĩa tatũ tũreretwo tu nĩ aciari. Atumia na nĩ kũgatha Ngai nĩ athuri arĩa merutĩire magatuĩkaga maithe maitũ na mekũnene ta mũthuri ũcio wa gweta. Na niĩ mũthuri ndĩte mũno wĩtagwo Chege wa Mbegũ. Chege wa Mbegũ nĩ twaceraga na mũriũ wetagwo Mbugua. Nĩ ũndũ wake agĩtuĩka ta father figure
kuri ni na ni juga muthi ucio ni andeithirie handu hanene muno muturire-ini wakwa na athuri angi metagwo Kihiu ndukanu wi Kihiu ni athuri acio ni ndimoya athuri acio ni matuikire twacerega na Zaki wake magituika ta ithe wakwa koguo ni ndathomire maundu maingi muno itoi tondu ni ndaciaritwo ni maitu na iritu aya eri koguo ri mundurume angiaga father figure hatikohehega ni akona thina na ni wega ona ta ithu uguo twamenya gwi ciana ta icio citari na maithe ukahana ta wa muadapt ono ngoro ti maundu maingi ukawokaga na mwanake ucio he undu ungimuteithia koguo ni ndiramenya ni tuhinyiririe arume kuma twi tunini na kuonio ati tutiaragia na kuonio we are always the wrong person na kuhuragwo tuhu tondu nije maitu ni aranyona maitu Njeri ndi guguthi gugakwihia handu hetagwo mau mau ri kadamu sikagwa igakua babi agoka akajira we ubaho na ndiariho agekongo akajira no tutugithambite watinda ukahurwo para hatari gitumi na waciari atere ndiuikani ona ongucia mayo depressed amari na traumas matuhura na bara yari ndende muno so mundurume ni ageragira maundu maingi muno thank you ha he umwe arauga atiriri hai mimi depression imenifikisha pabaya right now I'm planning niende mtoi shule tukunywe dawa tukufe na hage ugiaka ugatiriri good morning thank you very much for the show I'm at my last akauga I've been auctioned and they're coming for more things. I do not know what to do. My wife has already left. I just want to die. Mudrumeo ehigireirie njira yake yari uriro arona no gukua arume ukosoko kona ndikana ithui hindi ndika ni shock absorbers twekirirwo ati atiri undu akumakia no athiko ici urathi ugakatari uri uroragire mutumia aroraga ciana na reura andu ana marakua oguo marakua twiha abuike meciria na mwanake ucio ndimwite mwanake ai mwanake roikaine muhoreri muno tondu ofici yakwa hari eriri ararutaga wira handu gwikuku koguo ni mundu ukumenya ndiramumenyete no my brother ni marowaine ni kunyoni aranyonagia ino ni undukiri ararutaga wira na family icio cieri tondu ni cieri cia muiritu na mwanake muno thi na mbere kugia thayo ndio itarari ku ni ndiraiguaga ngiuria ru njukirie America gatiga maundu one taru riria ciana ciahirirwo kuria utunici tondu itanauma gukuhe recording ndekire KTN na ngutura njaragia nona ciakwa ciothe iria ndurite njariti ni ndirauma na ngiuga hindi ya COVID-19 pandemic ndio twahingiririo niguo maundu maingi mombukire nituge niguo twarombokire na ngiuga kwaga kurorwo meguthi makuanite ondina makuthia America rimwe na UK ni urona nginya kuria ru kwageire horo wa micii kugwa ihiko kugwana ciana maundu maingi ciaumirira hindi iriku iyo ni ndaugire kuru twamenya na tukorwo twi mbere ithui andu airu tondu Njenga maundu maria kuria thiria cithite na mbere ikoro imenyete teneri ithui matokoraga thutha taru movie iria tuonaga tugakena tukauga ihana atiri ithi hindi turamenya ni AI ni undu wa TikTok na kuria kungi na arwa ciana citu ira catch up very fast ona tiga ciana cituona ithui ikora mundu ni athia thoma AI ona ti muthomu muno na ni ahota ndi kuonania turi andu amwe ogi muno ona ciana citu cia thikuria ri koro cie mbere muno na ni wega ona nyumba ya mumbi tukuru tugiciria andu aria maturaga tutindu tucokete kuria thutha na ndirarega tondu ugiuka Central Kenya na nikuo tukiri nyumba ya mumbi mathina maria maingi moru ma bara cia kuruirira wiyathi ni ithui magwiriire ucoki orore tukoragwo twi handu hakundirite muno ungirwa Central Province ni hanini muno koguo nokyo twaumaumire wetha ki miaramano noguo twathire gwetha miaramano ri noguo twahotire kunyitana na andu aingi ona njano ithu turi aingi muno
uguthi China ukore maguaga kukuyu batwetaga kukuyu muno acio no anyita no ni wega na ithu tumenye atiriri twetikira niki tondu no ithu tutongoretie na maundu ma urebi ithu tutongoretie ingira njira ici nene cia kamiti nikuo ndarikuo sadi ndahujirie maximum wakio no guo ndirauga ona ithu turabanga na foundation guthi kuria YCT na twahota gukihutia Boston Institution tukihutia uha kamiti riu ugakora atiriri aya mararia ri thitu aitu aya maratwaria tondu ni oro marona ni andu aitu mundu wothe wauga ena depression amenye depression iminaga we ni wamba kuyagira bata ndenda kwaria na njira huthu nigetha andu manyite kindu giothe gigiaku ni wakiagira bata ni mwiri waku ni ciana irio ciarite ukaheo ni Ngai ni kawira ringi winako ni mutumia ni muthuri ukambo kindu giothe kitanitwo nawe ukagira bata waku uri ungi ni aya mugwatanirwo nao ngwatanirwo ni taru mundu agiciria kwiyuraga tondu ithu ni magitukoraga na mundu ureciria kwiyuraga by the way Njengari ngwiraga ni ta mundu urabanga guthi holiday uhuruke niguo makoragwo tondu andu ingi ni moragia atiriri eciria kwiyuraga ati kuri we onaga ndathi ndahuruka uguo mathina makwa ni mathira no riria moka gwitu ri tondu mundu ucio ndakoragwo atigitio undu ngiri tumuragie ciuria direct urenda kwiyuraga urabanga ni muthenya uriku urabanga kuhuthira njira iriku riu agithii uguo akiaragia ri nona ni arathia hucukite riu gacoka ukamuria na tondu ni wenda kwiyuraga ri wakua ri nu urona ikugiika muno ukambiriria riu gucokia mundu akwa ndirona tari ukana kau nikio urona makimanina Tito uyu urauga arenda guthi kugira mwana tondu ta mwanake ucio ri ni mutumia wake endaga kunina ona ciana igeka atia igatumu no igico riu ri akiona rungu cigwitura na mbica iriku ino kaba ithuothe tuthiite na arume thiini wa 10 arume 8 nio mareruta muoyo tondu Kenya kurerwo o muthenya andu ana ni mareruta muoyo thiini wa 10 ni arume aria arakwiruta muoyo so we're saying 80% exactly of men tondu mundu rume nake the people who commit suicide 80% are men na riu warora ri uguo mutungatirie augari na uguo Kariuki ahera nona ni akinyite we ni tondu wa kuhonoka ri akauga ta Elijah Ngai njikati joya baba akiakaga kuoyo tondu ni amenyekaga muthi ni aguka kuheana ki horo ngethomirerie andu ingi mena maratathi mamenye tiga kurora maratathi ciana itire na mbeo ya rume ni kumini uguo wa gwita ni monirio tene na to guku ni ndiramakire tondu thaici ndina mundu kuroreragia gikuyu tungi nake haha aretwo Erikli Adami ni Mexican twinake foundation itu na ni thengi muno ndiroka ni akerwo ni atia ndauga na Ngai amurathime onake ni mwana wa single mother ngugite we korwo ni waragia gikuyu gia kure nu gethomere tungiuma nae ha no kona mundu wothe uciaragwo ni single mother tondu Mexicans tutitikanite muno nao no iguaga wi mumene na nikio urona ukienda muthuri ucio wa kunyitire guo nikio urona ona akigwita na agaturo ringi ni uri eciritie ngua ta babari ni amwika atia nawe acio uragwita koguo mundu rume uguo abundithirio ndakaragie njikaze kisabuni mama ngwiri tau ndina maine fiuranjiri wathi hau tathi uge tondu ni nyonete ugurukiri mundu oneka atari ukuguruka tondu nacio ni ciana cia single mother na ndimarorete uguo ngamarora ngona ciana ici kwanja niki utahete mundu kamwe opportunity ki guku ni gwathukanire tene tondu nao ndimonete handu makurire mena father figure koguo horo ucio wauga ni wa bata ndimarorete uguo no igua cio makurite ngimona my sister my late sister rohuruka thayo ngona mundu ni aroneka ni mwega ni wa thayo ni eciragia wega no ndumenyaga ni hahathia hageka akahingana
Riu ngigithii wage mundu rakunyitirira ta mutumia uyu wage gukorwo wi handu hena utarani wage gukorwo wi kanitha at least ni kanitha ciugo ciuga gwikahe mundu ni uguthii tondu andu aria othe me he hakuhi nawe ni wamagira bata including acio wendete muno kana Ngai akuhete. Undu wa gatatu gutiri undu mundu onaga mwega koguo niki uramwira mundu ina depression igakinya mwisho niki uramwira no ni tugaga kwi mwihoko tondu ithi ndukiriho ithi nduriho nawe nduriho na ni kuri angi ngwenda ngwete haha baba wanyu muoyo no ndariho tari kuri atumia maugaga ni ndi ku tu nugetha ndurie kiugo ki Mrs ni Mrs ni Mrs status no riu guku gwathirire te mwana ucio wakahi ureciria arakura atia ri mwana uyu ni mwega nawe ukira uriku tondu ona mbica itari njega na ni njiraga andu atiriri mwana kiria ona nikio aririkanaga tondu tombo uyu witu uhana unona computer yakitwo na concept ya hakiri citu kana tombo witu mankesi na tugaga in computer science ati ni tugaga garbage in garbage out koguo niki kiu ona wathuri na ndamuhoya muno niki kiu murekira ciana cianyu mugacoka kuga rucio ni woretwo thukuru mwana waku ni aremire muno ni witirwo anga kuna ni ekirie ni eire ni ekirie atia niki kiu tani ukarona na mujire wega muthuri ni wa bata muno na ti kumuongerera ndiramuongerera murigo ni kumwira ndirenda kumwira wirore tha ici mugikuyu nake ni amenyete atiriri njenga twarie ni amenyete twana turia tuothe anagia nja riu ni eritwo ni twake ni wanyita ona watho urathi urorete hau ha ndenda wone haria andu aitu mahingicanirwo riu ageciria reke nduike mwega njuke njuge oko kauga mutumia kuva hau arakuona na ikindo kiki uyu mundu ara no anjurage yani ara kuzira ona ina kihi kingi kana ena ciana ingi ciarite turi onake ha riu acio nao ni marakinyania muno gwitu na tukamera atiriri ta thiku ruraya wone ureci ruraya magakinya hau gwathiti ate itia rume moraga moraga magatiga tumirigo twao watho waingira gutire mwana ukugia ruraya na ndwiki atia ndurore na to no undu ni wega kugitira iritu itu na nugetha nake mundurume hari agikorwo agithie kuingira aingire uwi araingira na responsibility ni ndirona heho no riu ni ndirona bari itu nyumba itu ri ni higicanire tondu agikorwo gwi kundu gikirira gitendaga maheni nikirira kia ugikuyu koguo ndurokire uge ati ndirenda kuingira ndi muthuri ukurio cio irirago hariu ni gwithamba ni kuruta nguo gindu gugithie uge ni ndirenda kuhoya atumia ndiramwihoya fiu umenye muthuri waku waga kumusupport uta Kariuki njire Kariuki ena ciana nja kore nacio ni gutwira ne utoyo no tukumenya ona waga kumusupport ati tondu ni ariona nona umethia gikinyirwo ni watho riu ni wasi ona ni kaba muiguanite tondu ndona naku ucio ni urauraga athuri aitu muno tondu gwiciria ikundi ici cia guthomithania uiku ni cingihite riu agathio nake kiria kiuragite ri thamiri yake ri ikariuke gokira koguo atumia ni ngwenda nao matikagirie tondu undu ucio ni uragia nginya hatuiritu riu ni uragia ona tu ukaigua ukona mundu ararakara kauga mami ararega kunjira baba no we no ukorwo ni mwana waku uge ti waku njega kweli na ni uramenya haria he mwana watigire riu ucio ni undu ungi ndirona na ta nyumba ni twagirwo ni gucira na njira ya thayu ithuothe na ngira atumia nao aria marareherwo ciana kuri urehagirwo ikadampo hau ni baba na ringi ni mwega ta wa Kariuki kaigo hau no cio ngiaga kare ka muthuri wakwa nyende reke ni ro thakame yaku reke kare madakura mutumia kana kau gikareherwo kanene hanoga kauma ku tondu ndui taru kuri andu meragwo ati ni aguka ukora ni omoka kuguna nyumba te wahikirwo nawe no niwe woka gwika atia kuguna nyumba koguo ndirarora maundu maingi marahingicanira mwana wa kahi wa nyumba ya mumbi mau ni mamwe ndioneire riu na maitho makwa gacoka ngona aingi atumia nao maga
gukorwo nona to uyu wa Kariuki ni Makariuki to ari yako ngimurora kumurora tu nduga ndayaragi agata no ni okite ni rona hi ni aroka okite mwandu ya gigakinya handu irugami umenye ni gathabari niguo kunyitanira rugamira ekiraga komo o hau tu kunyitanira hau kunyitanira na tukwariria phenomenon ino iretwo riri single mothers phenomenon ino igikuyu-ini wathie ubaruya-ini matire na uhoro ucio wathie na kundu gugwitwo kuria western Jaruo-ini matire ona amathai ndukaigua uhoro ucio ugiku no ithue gikuyu-ini kwina kaundu we twagirwo ni gucoka turanie ni atia no uricoka twire uri ukaha riu gukinya handu ati ni wona gacira gaka ndiragerera kahota kunina nie na family yakwa uri ukira ri wicirie let me take charge ya nginya uhoro wa meciria wakwa nie mwenye santi sana ni aingi muno maratwandikira I am Mike, I'm a single mother of 21 years no job. I feel fed up with everything. Akauga sijasoma na akauga I'm tired. Ucio nake akauga hello Jenga, kindly say hi to my spiritual father Apostle Wainaina. I'm Angel from Muthumu. Nikoithia muno Angel kuma Muthumu. Na kiongo akauga hi Noro, mimi ni mwana youth. Jenga, ile kitu tunapitia inaharibu maisha yetu. Akajira Jenga, ile kitu tunapitia ni karata. Mimi ni mmoja wao, nimejikuta kwa hayo. Nilikuwa nadhukuma pesa mzuri sana. Baadaye napeleka kwa karata. Sasa hizo niko na wife. Baadaye nilikuwa naenda home nikiwa na mafikiria mengi sana ya kupiga bibi juu ya pesa. Kiuma hau arenda tu guthikwanura mutumia na nwageithio ni mundu retwo Sir Michaels Sir Michaels kijana ajira ngugeithie muno atiriri Michael na nini nyonaga ta ungikorwo mwena hoti ni tugukwenda kugia na horo wa gucokaniriria arume akandeka nyinyi tu hani no igwa mururi ucio ndero twambe tuikirie tugicoka ri ni tukuingirira hau na aria gwikirire gakomo naho no tuguthie na mbere naho ni tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV 2288 ni namba itu ya SMS twandirie you never know uteithio waku wahota kuma o haha na we ona gutwariria wahota ukorwo giteithia mundu ungi nake uratwirorera rekei tuikirie